kĩũĩkaine ta competence based curriculum nĩkĩo CBC nĩgĩthiĩte na mbere na kwamũkĩrwo nĩ maũndũ matiganĩte thengia ya moritũ matiganĩte na marĩa mathiĩte na mbere na gũthĩ gĩcirĩria gĩthomo gĩkĩ. Gũkĩrĩ ũguo nĩ kũrĩ mathukuru marĩa mambĩtie kuonania maumĩrĩra na matunda maguo ta ũrĩa Duncan Kagera wa Gĩtaru aratarĩria. Mũtaratara mwerũ wa mathomo wa CBC nĩ ũthiĩte na mbere ũgĩkenagĩrĩrwo na kũrĩa thukuru wa mũthingi wa Buchena mwena wa Butere. Mwarimũ ũrĩa arũgamĩte tabarĩra ĩno cukuru-inĩ ũyũ augĩte manjike na mithiru mahĩmbĩrie ũrĩmi na mamenye bata waguo. Some like 4 years ago, mboga tukipanda tukilea some animals na nikaamua kuwaweka in containers na wanaweza wakauza mboga badala ya kwenda soko. Wa Gĩtaru.